Kuringana na ngathĩti ya thirikari ĩrĩa yacabithirio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya kũthũrima mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya IEBC na makomishona tarĩki 1 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, marĩtwa ma andũ 105 arĩa maranyotera gĩturwa kĩa makomishona nĩmo macabithĩtio. Ĩndĩ rĩrĩ ũthũrimi ũranjĩrĩirie, kamĩtĩ ĩno ĩrarekereria ndũmĩrĩri ĩngĩ ya kuga nĩ mongereire mũigana wa andũ kuma 105 nginya 111. Gatagata-inĩ ka atandatũ arĩa mongereirwo nĩ vamwe na Arthur Nuri Behe, Anjeri Nderitu, Betty Sungura, Collins Gordon Ojuma, Rispa Awur Olik na Hassan Nuru Hassan. Ũndũ ũyũ ũrĩa ũtigĩte a Kenya marĩ na ciũria nyingĩ gũkĩra macokio, kamĩtĩ ĩno yugĩte ĩkĩte mogarũrũku ma kuongerera andũ a kũthũrimwo nĩguo kũrete waragania na gũkurubania ikundi cia andũ arĩa kaingĩ mariganagĩra ta andũ ethĩ na arĩa marĩ na mawathe. Ona gũtuĩka kamĩtĩ ĩno ndĩrĩrarekereria ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba-inĩ cia mohoro nĩguo gũcokia ciũria cia Akenya kana aya mongereirwo nĩ makinyanĩirie ikĩro kana nĩ agũkungio na mũrango wa thutha, ũthũrimi ũyũ ũtanyĩtwo kũthiĩ na mbere o nginya tarĩki 25 mweri-inĩ wa kana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.